Riri miaho yeri mwene wa thirikari na wazimio irefanga na kwa murari megukoro kamiteini ya mwanya ya utere familia kurehetha ayu bũrũri-inĩ atongoria na ateti a miena yeri ni mathiĩte na mbere na kuhanda mĩrũgamo mĩrũrũ ari na batoni ya atongoria a mwahũ wa Kenya kwanza munini wa president ugite ngeithi itigũkorwo na ũguni oro wothe ndaiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio niĩ ndingĩkorwo ho Oyo mũthuri aikarĩte hau anyitĩrĩire our president Dr. William Samoei Ruto ona mangĩtinda hau na I like you and we all love you our deputy president tondũ ndũhenanagia waragia ũrĩa kũrĩ mwahũ wa Kenya kwanza ugĩte mĩeri ĩyo ĩgũtereberwo mbunge gũtarĩ kuuma nja rĩrĩ naguo mwahũ wa Azimio ũrendekithia kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtwarĩrwo mendekithia ma mũthia ona mangĩkorwo maiguanĩirwo nĩ abunge kwa bunge tutaifanya and with finesse tutaifanya vizuri tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu nona direti ni wigithiaga na mbere kuri ateti marenda moritũ marĩa mangĩ magũmĩire bũrũri ona mumarĩrĩrio na matangĩkĩrwo nona arĩa marĩ nja ya bunge makuruhanio mĩario-inĩ ĩno tũngĩtuĩka nĩ tũraranĩrĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre one man one shilling one vote nĩ twanengerwo mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ rĩu no mũthiĩ mũgacirie ũrĩa mũkũneana kũu Raila amesema yake amependekeza William Samoei Ruto president wa Kenya amependekeza yake na ametuletea ndani ya bunge na sisi ambao tuko nje ambao tu sio viongozi wa Azimio sio viongozi wa Kenya kwanza wale wako nje watasikizwa na nani That is why we are calling for inclusivity. Gũtirĩ kũragia na mũtaratara mũkinyanĩru wa njĩra ĩrĩa mĩario ĩno ya thayũ ĩkũrũmĩrĩra ona gũtuĩka mĩahũ yerĩ nĩ yamũrĩte amemba arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũtereba mĩario ĩyo kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wetereire na mwĩhoko atĩ mũthia mũthia nĩgũgũkorwo na kĩhonia kĩrĩa gĩkũrehe ũhoreru bũrũri-inĩ ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki